Na nĩ ma nduma ĩtumanaga gũgĩkĩa na rũcinĩ rĩaratha no ngemi na gũkũngũiya nĩ amu mũthenya ũmwe tu thutha wa mbunge ya Senate kũhetũkia ndereti ya ũgayania wa mbeca cia kaunti ĩrĩa matũire magucanĩirie hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu, ũtheri nĩ ũcangararĩte nĩ amu mbeca nĩ nyoneku. By latest Monday, we are going to disburse an amount of 60 billion to the counties, which is here for 2 months. The funds is there. We're just waiting for the presidential assent, possibly today, to disburse these funds by latest 10:11 a.m. on Monday. Na tondu mahũa matumũraga na riũa kana ũtheri, nacio thirikari cia kaunti iria irahingĩte nĩ ihingũrĩtwo. We have now lifted the close down that we had, that we announced two days ago. Sasa kaunti zinaweza kuendelea na kazi zao. Nĩregucirie mũno, but o ũrĩa andũ marakiuga atĩ every Kenyan has won, let's have a win-win situation. Mbeca ticio itũkenagia mũno, no tũkenagio nĩ atĩ mbeca icio nĩcio iratũteithia gũkinyĩria wananchi huduma. Thibitarĩ citũ igĩe ndawa, mawĩra marutĩke, indo iria twagĩrĩire kũrehera mũingĩ ikinye. Tũngĩkĩũria atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, tũtigage gũgĩkorwo atĩ o hĩndĩ wĩra ũyũ ũracerithĩrĩrio mĩeri 2, mĩeri 3, mĩeri 4, o rĩrĩa andũ aitũ marakĩrĩha igoti. Kĩhonia no gũtarana services iria o kaunti ĩheanaga rĩ, ũcihe ũci cost, ũcihe mbeca iria citũmagĩra nĩgetha kaunti ĩyo ũkamĩhe mbeca iria ikũhota kũhingia meranĩra macio ma services icio. Magavana amwe a gĩtarũ kĩa Gema nĩ morotete Senate na maseneta a gĩtarũ kĩu makiuga thengia ya ngucanio ya ihinda inene gĩtarũ kĩu gĩtikũgunĩka ta ũrĩa kĩratanyĩtwo makĩria kumana na ũingĩ wa andũ akĩo, no maseneta nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. Namba 1 nginya namba 3 ya kaunti iria cirongererekeire mbeca nĩ cia gwitũ Mount Kenya. Nairobi nuthu yao Agĩkũyũ nĩyo makoragwo kũu, nĩyo number 1. Number 2 nĩ Naikuru, nĩ kwa Gĩkũyũ 90%. Number 3 nĩ Kiambu. Mbeca iria ciothe cirongereirwo counties ciothe, ũtaranĩrie mbeca ici ciothe nĩ 53 billion. Out of 53 billion, county cia Mount Kenya ciothe total ciroka 15.1 billion. Koguo ũngĩka in terms of percentage, Mount Kenya region ya get 28% more. Thirikari nene kũhetũkĩra President Uhuru Kenyatta nĩ ĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩra atĩ mwaka ũkĩte wa kĩmbeca nĩ ĩkongerera thirikari cia kaunti ciringi birioni 53, na ũguo mbeca cia kaunti ciothe mwaka ũcio igakorwo irĩ birioni 370, irĩ birioni 316 cia mwaka ũyũ, na icio cikongererwo harĩ mbeca icio birioni 370. Ona gũkĩrĩ ũguo, ciringi birioni 158 ikagayanio na mũtaratara wa kerĩ wa ũgayania wa mbeca cia kaunti ũrĩa ũhũthagĩra ithabu rĩa ũtari wa andũ rĩa mwaka wa 2009 rĩrĩa rĩkũagĩrwo atĩ kaunti-inĩ imwe makĩria cia rũgongo rwa bũrũri rĩongereire ithabu rĩa andũ matarĩ kuo, nacio ciringi birioni 212 ikagayanio na mũtaratara mwerũ wa gatatũ ũrĩa ũrathingatithia ithabu rĩa ũtari wa andũ rĩa mwaka wa 2019, na ũguo nĩ kuga atĩ mũthombocanio wa mĩtaratara ĩno yerĩ nĩguo ũkahũthĩka kinyagia mwaka-inĩ wa 2025. Tondũ ithuĩ twendaga third generation formula, tondũ nĩyo tũbĩvaga ithuĩ tumĩte kũndũ kũrĩ andũ aingĩ. Na third generation formula ĩkũhũthĩka kwĩ mbeca iria ci igũrũ wa 158 billion. No kũmaanisha ũguo tũgũthiĩ tũgĩtũma mbeca nyingĩ counties, noguo third generation formula ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra. No mwaka ũyũ thirikari cia kaunti ikwamũkĩra kĩgĩna o ta ũrĩa iramũkĩrire mwaka mũthiru kũhetũkĩra mũtaratara wa kerĩ wa ũgayania wa mbeca ũrĩa ũrabatiĩ gũthira mwaka mũthiru, kuona maseneta maraiguithanĩirie atĩ matikanyihĩrie kana kuongongerera kaunti imwe mbeca mwaka ũyũ o rĩrĩ ciabangĩte bajeti ciacio na ikarĩkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.